For us, this is about respect for the rule of law. Mawakili ya Jubilee na IEBC kuneana mashokio mao kuri igoti karu cira uria wandikithitio wa kuregana na githurano kia president. Ndinahota guthie kanitha tondu na ngodi cicaririe ciaga. Tojukiririo riri ni mai. Aikari a Thika kuofanirio ni muiyuro wa mai kumana na mbura nene ria rathie na mbere na guthandana mwena ucio. Turi association turaheana kahinda ka mweri umwe barabara eno ikorwo igithondekwo nigetha tugiriririe gikuo kingi ta kiu kingikika na andu angi matigakwire barabara-ini citu na njira eno. Ruhonge rwa guthurima uigiririku barabara-ini kuganirwo guthitanga ruhonge rwa KENHA ni undu wa muhuthia wira-ini wao. Specialist yakwa ni rhythm guitar na guciriirio ni ndadire andoririe akihurana ndirakena muno ndakora nigenda gutuika mohori wa inada. Nacemania na family imwe ya andu atano mwena wa Gatundu ya rugongo iria itheremetie taranda yao kwitukira woini.